tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Na tondu kwiragwo ubundithie mwana mitugo kana njira ya Ngai munini ni tondu ona akura ndakauma yo. Ono muthi ndi ndauma njira-ini cia Ngai. That's good. Ndaumira gicagi na ngiuka guku na ngithi no mbere na uhoro wa kanitha. Na ono muthi ono thia na kanitha ni na family yakwa. Nairobi ndokire ngiuka iri college. Ndokite college. Na ngiuka iri college ri my dad ndarikia form 4 ri. Ai na wendi muno nduike mwarimu. No ni thiine wakwa ndethikiririe gwa ndethi mari ndiiguaga warimu na hanini thiine wakwa tondu akwa ni biashara ri ndakimiambire ndi secondary ndi form 4 ndari na account ya bengi na ndari na mbeca account-ini niĩ ngĩka kĩgeranio ri ndari na mbia account-ini kahinda yanyu mwari hagwo mwathoma na nĩ mbeca ciiganĩte tondu cio ndacokire my dad anjethera college ya warimu mbeca icio nicio ndoire ngithi ngĩethera college ya guthii guthomera biashara tondu biashara yari thiine wakwa nginya ndi high school ni ndahuraga githomo kia hingagwo ngambia biashara na andu atothomaga nao kana andu itura ri na haha ni njui no maririkane ri kwina maragia makuga ucio rĩu gĩthoma ndagĩthoma rĩngĩ rĩu kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thiine wakwa ri ndingĩhotire gũkĩgirĩrĩria na undu uria ungenagia muno ni atiriri ona nyonanitie science cia ukorwo ni ndenda gwika biashara ri my parents, my mom and my dad matianibingire gutire kindu kiega thiini wa muturire wa mundu ta hindi ria ureka undu uria wendete reke ngiuke muno haha woima college kiu waingirire immediately ndambira wira wa kuburuka thimu waurutaga atia ndarutaga na njira ya riri no aku introduce thimu ciakoretwo cioka na koguo andu aingi matiari na thimu na ndarikia thukuru ri college ri ni hagia na kahinda karia mundu akorwo akambia gwetha mawira no gakora tondu na ka experience ona kanini ri gutire mundu ramba gwitikira ati no akuhe wira na riu haha ri ndukwenda gutuika ati nyorenda kuiga hakiri ciaku cia indo koguo haria twaikaraga na andu twaikaraga na oguo ri ugakora ati tuthimu ni turendio muri yoka akwira atiri hena gathimu karendio ukagura gathimu kau ukambia ukahuthagira wambia ukahuthira ri ukaigua mundu na kio rakenda ukona magana maku maigana meri ukane na gaku ni ugicoka ugure kangi no ndacokire ngiandikwo kundu kungi twendagia soda na kuria twendagia soda ri ndandikirwo wira wa sales no nderire Ngai undu umwe ino ni platform njega muno Ngai wahe ya gutuma banyambia kumenya biashara na rĩrĩa nda apply wĩra ũcio wona ndaheo ri ndahirwo wĩra mũhũthũ mũno wa mũndũ wetagwo container attendant but Ngai nĩ mwega tondũ kĩo gĩakwa ri kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ magĩtambũrire na ngĩpromote kuma wĩra ũcio wa gũkũrũria gacoda kau ũguo ngĩrehwo wĩra wa atĩ nĩ ndatuo container manager rĩu nani ngĩheo andũ akwa akũrũragia ureri wa Baruthi wa Thayo TV ndakugeithia mĩarahuko ĩno ya umuthi ngĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma Meg's Kitchen Kiambu Road hau niho tuhorerete na waigua nĩ kitchen ũgaikara ũkĩroraga thatũ nĩ hingo yothe tũngĩkĩrĩa na ngugegia kũrũthĩrĩria irio tũngĩrĩa haha ndamaka mũno tondũ mũthuri mũrata wakwa twĩ nake ũmũthĩ rĩu irio iria cia haha nyingĩ ndigwĩciria nĩ arĩa cemania nacio no kohia na ciria ng'onde ũrĩa ciĩtagwo no nĩngũmuona ngĩamenwo tũgĩthiaga na mbere no rĩu rĩ Meg's Kitchen rĩ wakamwĩre hihi tũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩgĩa na ka meeting hihi Kiambu Road he handũ wenda gũkũhorere handũ wĩhehithĩte ngũci no ũkĩ ũcere ha Meg's Kitchen ĩrĩ haha wahĩtũka ũtanakinya Ridge Views kana ũtanakinya Motor Hub o haha mbere guoko gwaku kwa left umĩte na Nairobi niguo gukora Meg's Kitchen na gwiciria murugire wao wa irio ni murugire wa kirathi kia iguru tondu marasa both Kenyans na ndore mari thiini wa diaspora koguo ni gukora mena irio cia Mexican, Italian, continental food we umete ruraya irio iria muriaga kuria ciothe cie guku we wi Kenya ndungiaga gakima ndungiaga kanyamu karia kangi gothe ungienda kurugirwo kuguo irio cia mithemba yothe ni ironekana guku Meg's Kitchen na tora uguo mena kiharo githaka muno makirio kona urenda photo shoot rigi ohiki wina corporate event team building kana kaundu gothe ungibatara
hena kahandu wega hahoreru hena tumiti na hana green handu ungi ukohorere na andu aku thiini wa kambuni kana andu aria angi othe maiko mena magongona special magongona ma surprise no uke uhorere haha Mex Kitchen na gutire mutangatango wa andu aingi aca na nguci no nguhe namba yao tu ringi no wende tuirio tuharagirio mbere yo kinyite 0702 096359 0702 096359 haha woka ni ukanjokeria ngatho tuoneka environment very cool direga kuona metete no kule gwito Eastland karibu Mex Kitchen to kule nginya kuhuruka we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Baruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagataine ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards Baruthi TV wega umagana mucii riu njithikiria nyite muthuri umwe wa kuma kuria Kamacharia ugeni na Kamacharia ni itura inene muno makiria andu a Maruyui thiini wa kaunti ya Murang'a Kamacharia ndireciria i thiini ndikane kiharuka ne mathireciria ni Mathioya constituency gatura tutendete uthie twika gweta muno akiureke ndeka avoid fona ureke tuge Kamacharia tone tuonete kindu giake ngima kuria Kamacharia muthuri ukoretwo ahutitie ngoro cia andu aingi Nairobi ino na nja wa Nairobi na riu ndirahopu ni nginya diaspora muthuri utwikite inspiration kuri a Kenya ingi mangenda gutwika take miturire ya nginya kuri aheshimiwa mangirugo mauge muthuri ucio ni tumwene ni muthuri mutana na toro uguo tu ni mundu ucenjetie miturire ya a Kenya in both maundu megie property na nginya miikarire ya kawaida ndirario horo wa muthuri umwe CEO wa Maliland Realtors Limited anakorwo ari mwendia wa ngari Joru anakorwo ari broker ya thimu Kenya yothe CEO of the year tuko na CEO of the year sindio who is the CEO of the year We have Peter Maina, CEO of Maliland Realtors Limited. Peter Maina Maundo tangiko tasaineirwo wekondo tangingira tasaineirwo onaro ni ndongeo ya tasaineirwo naguo muturire yo turatura kugia kindu maundo guthio Peter ni good vibes by the way ukipata nafasi piga naye story 2-3 before we leave. Oh uko na kitu ya kusema? Ni mimi napiga story na mimi. A quick one. Unajua wakati Dr. Keng'ori alisikia ya kwamba kila mtu anafaa kuwa na eka 5 za shamba, he was surprised. And I want to surprise you because I want to give you a 50 by 100 plot for free. Me or all of us? You. Asante sana, asante sana. Thank you sir. Kuanzia saa hizi waanza kuhesabu umebakisha sasa 4 acres. 4 acres and sasa hiyo ingine jitafutie. 4 acres ama 3 children. After this, come Thank to you. our office, we will give you a title, we will show you your plot. Thank you sir. Thank you. Asante sana. I'm humble. Nashukuru sana. Thank you Peter from Maliland. Peter nimesahau kuuliza. Acha niulize mbele ya Wakenya. Hii shamba iko Karen ama Indian Ocean? Sana sababu ni ya kupewa, usiangalie mahali iko. Ya kupewa iangalie wangu imeno, si ndio? Si ndio? Asante sana. Thank you very much sir. Asante sana. Tushare ile studio jitu jamu de karibu sana. Thank you very much. Yes. Tutie twakona gikaro ta giki. Koguo gikaro serious andu matumenyete tugitheka hale mitambo-ini. Muthenya wa umuthi ni wa mugeni wakwa na ni umwe wa ageni aria ungienda guthikiriria tondu ni andu aria magereire maundu maingi muno na no andu aria Ngai ningi acokete akaririkana na makagia na gifavor gitangimenyeka kuria kiroima. Just the other day kiundu kiria andu maronire kiahanika marariguo, who is this guy? We've never heard of this guy.
no uyu kambuni ino yake ri niki karete kurathi riu haha no twina muthenya wa umuthi agwenda mbia tugeithie kutukira kamera ino karibu sana thengiũ mũno Baruthi Yes. na ndacokia ngatho na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wothe wa Baruthi wa Thayũ TV na ndĩmwĩre njĩtagwo Peter Macharia wa Maina yes no rĩtwa rĩa wĩra nĩ Maina wa Maliland na nĩ niĩ CEO wa kambuni ya Maliland Realtors Limited yes na ngwĩciria gĩikaro kĩa ũmũthĩ tucemanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ no ũmũthĩ ngwĩciria wanjĩta in a different capacity koguo nĩ ngũgeria gũkorwo ndĩ very serious andũ aingĩ meciria tũtingĩtuĩka serious twĩ nawe twĩ handũ hamwe nĩ tondũ maita maingĩ rĩrĩa mana tuona twĩ handũ hamwe tũkorwo rĩngĩ tũgĩtheka na nĩ maugaga nĩ ngũigagĩrĩra mũno no matiũĩ he maũndũ maingĩ mũno ngoragwo njũĩ maku twĩra andũ nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno no nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tuonana nawe mũthenya wa ũmũthĩ na ndũnjũĩ ũndũ ũrĩa wanyona handũ rĩu nĩ interview ya mbere tũreka koguo rĩu tũkĩgere gacĩra kau ũguo haya rĩu Peter Macharia Maina kuma kũrĩa Kamacharia gwĩci no tũhe ka brief introduction ga kũrĩa Kamacharia wa kamũiria tũkĩringĩte mũrĩmo wa Nairobi njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a County constituency itagwo Mathioya nayo location na sub location itagwo Kamacharia kũu nĩkuo njiarĩtwo na ndaciarirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru tondũ ti mĩaka mĩnini nĩ thuranĩte ithurano kadhaa koguo ndũkende kũnjũria nĩ cigana tondũ ndikoragwo kũndarĩra no ndĩ mũkũrũ tondũ ndĩ na family ndĩ mũtumia na ndĩ na twana na nĩ njokagĩria Ngai ngatho kũu nĩkuo nyumĩte kũrĩa itũũra rĩa Kamacharia ngauma kũu ngagĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ o ta andũ arĩa angĩ ngakora ngĩendagwo nĩ Ngai ona andũ ngathiĩ thukuru ngathiĩ kanitha-inĩ na ngagĩcoka ngagĩthiĩ gũgĩetha mĩaramano gũkũ Nairobi. That's good. Yes. Na nĩ mũndũ ũkĩrĩ nginya na candidates koguo no mũhote kũmũrĩnjĩra mĩaka na rĩu candidate nĩ kũrĩ form 4 na nĩ kũrĩ class 8 na nĩ kũrĩ class 6 class 6 ĩraingĩria candidate ũndũ ũyũ na for the year no candidate. That is it. Rĩu rĩ nĩ waingĩra Nairobi niĩ ngwenda mũno gũ-focus na hawa ingĩra Nairobi tondũ maita maingĩ mũndũ egĩcagi ndajanjagwo mũno nĩ njiguaga andũ arĩ mwega no rĩu niĩ ndagĩkũmenyire wĩ mwega rĩ tũtigane na kuo tarĩ mwega hoka Nairobi atĩa na no wa kũgucia gũkũ Baruthi andũ acio makwĩraga ndiarĩ mwega acio nyera moe na kũu ũguo na maũndũ macio ma hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ta mageragĩra na maica ma na kũu gĩcagi rĩ matikoragwo me mathaka mũno tondũ wa mbere niĩ ndikĩrereirwo Karen kana Mũthaiga ndereirwo gĩcagi-inĩ o ta andũ arĩa angĩ o ũrĩa ciana ikũraga cigĩbundithagio mĩtugo nĩ aciari ao na mũgathomera day school ta andũ arĩa angĩ na mũgeka maũndũ marĩa mangĩ but the good thing kana ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno he maũndũ macio mothe ndabundithĩirio gĩcagi rĩ ona korwo nĩ twatwarirwo cukuru twĩka maũndũ marĩa mangĩ hena ũndũ ũmwe itakariganĩrwo aciari akwa mekirwo wa bata mũno na niĩ nginya ũmũthĩ ingĩkĩrwo nĩ ndĩmaririkanaga kũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai hangĩkorwo hena ũndũ aciari akwa mekire mũnene nĩ kũnyonia njĩra ya Ngai na tondũ kwĩragwo ũbundithie mwana mĩtugo kana njĩra ya Ngai mũnini nĩ tondũ ona akũra ndakauma yo ona ũmũthĩ ndĩ ndauma njĩra-inĩ cia Ngai. That's good. Ndaumire gĩcagi na ngĩũka gũkũ na ngĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kanitha na ona ũmũthĩ ona ũthiaga na kanitha niĩ na family yakwa no twĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ Akristiano na tũrĩ Akristiano koguo other than maũndũ marĩa mangĩ mothe tũrĩ Akristiano na nĩ tũrũmagĩrĩra Ũkristiano. Yes. Rĩu Nairobi kũingĩra atĩa? Nairobi ngwĩciria ndoka na njĩra ĩmwe na ndoka na njĩra hũthũ mũno nĩ tondũ Nairobi ndokire ngĩũka ĩrĩ college ndokĩte college na ngĩũka ĩrĩ college rĩ my dad ndarĩkia form 4 rĩ arĩ na wendi mũno nduĩke mwarimũ no niĩ thĩinĩ wakwa ndethikĩrĩrie gwa ndethima rĩ ndiaiguaga warimũ na hanini thĩinĩ wakwa ũndũ wakĩambĩtie biacara form 2 rĩ tondũ akorwo nĩ biacara rĩ ndakĩmĩambire ndĩ secondary na Baruthi niĩ no ngwĩre niĩ ndĩ form 4 ndĩ form 4 ndarĩ na akaunti ya bengi na ndarĩ na mbeca akaunti-inĩ niĩ ngĩka kĩgeranio rĩ ndarĩ na mbia akaunti-inĩ kahinda yanyu mwarĩhagwo mwathoma tondũ rĩrĩ atĩ ũrarĩkia form 4 na mbia akaunti-inĩ how ona Sonko rĩ
former governor ri ndiguaga akiuga ethukunya thungumite milioni ni de form for dai na account ya na mbeca. So what happened? Na ni mbeca ciiganite to nicio ndacokire my dad ajethera college ya warimu mbeca icio nicio ndoire ngithi ngĩethera college ya guthomera biashara tondu biashara yari thiini wakwa nginya ndi high school ni ndahuraga githomo kia hingagwo ngambia biashara na andu atothomaga nao kana andu itura ri na haha ni njui no maririkane ri kwina maragia makuga ucio rau githoma ndagithoma ringi riu tondu moe murutwo amenya mbeca ndagithoma ringi ona he mundu anjire ucio ni aguruka amenya mbeca ucio ni aguruka but kiria ngai ekirite thiini wakwa ri ndingihotera ukigiririria na undu uria ungenagia muno yatiriri ona nyonanitie science cia ukorwo ni ndenda gwika biashara ri my parents, my mom and my dad matianibingire tondu kwina muciuri ungiona mwana wake tareka kaundu amukirire na njira ingi kaundu karia ngikire ri atigane nako actually they supported me. Wow. My dad nyani supported na njira nene muno ati ndahota kuma gicagi ngoka Nairobi ngagura indo iria ndenda guthi kuria na ngathi ngekira ngari ngatwara gicagi na ngathi ngendia uri cukuru ndi cukuru githomo kia hingwo nduguthie revision na tuition ciekagwo tuko ungihota kumanage mathaa maku wega reke ngwire mathaa no kumanage manajaga wega muthenya ukaruta biashara waini ugathie revision alika na mathematics of time. Yes ugo gika mathaa maku wega na ngai ni mwega ni tondu ona kuhana oro uguo nie ndi form 4 ndai na account ya ina mbeca nibo ndaraga mwarimu ngamenya ni wi no ngwandike ida da mbeca nomnya hindi matuko macio magatene ri ari matirehagwo mbeca cio nyingi tondu thutha maundu mokite macenjetie ni mongiru mishara miega na mena mushara mwega hindi o mishara ndari miega muno no ni ndaronaga kiria mbeca ndari nacio ndi form 4 tino andike arimu gakundi no nyandike arimu gakundi uguo moka ko iba uthomithia na no njikae maundu maiga no uguo na riria ndarikire form 4 my dad ndehera marwa ati no thie college ya warimu uri warimu ndwari thiini wa kuona hanini so ni nda decide guthi kwiyethera college ya guthie gwika biashara na nie ndathire na ngiyethera college actually my dad acoka uga weekend akorire ndina marwa ma guthie college tondu we no wamenyaga we wi mundu wa biashara Cambrain comes na ngimwira ona ndukamakio ni college riu ona kuri hani ndihite atiri ona kuri hani ndihite ndukamakio ndathie kuna ndathire gwika ati ona kuri hani ndihite so kama hiyo ndio umeamua ndio mzuri ni sawa ndaregire na niona hanini na so hiyo kitu ikaendelea namna hiyo noguo niguo ndekore ndi Nairobi na ngigithie na mbere na gwithoma na ngithoma na ngirikia riu hindi arathoma ni aruta biashara acha hindi nduta biashara tondu githomo kia twathomaga ri kiari gia full time koguo urakorwo uraingira kiroko ukaumira hwaini no riu ri tubacane twoka ni twathira tura ndagithukumite na my dad nake wira araruta haha ri no turaking'ang'ana twikaraga nake hindi iyo na riu kirathi gitu ni wakoraga ati ranjira kinya ukona mundu athia gura nguku iria cia guthirurukio mitugo yo na tomato na nego kaginya na gacohia ranywira haha uguo no we twathiaga kilomita 3 uguo tukaria ngima tukaria cabaci igiri na mboco tugacoka riu tugithoma ri ona uguria nguku ri already tips tondu nyehaga nyama kunyuite na maundu macio mothe matiagiririe tugathoma tuhituke no gakora kirathi kiria twari ri hindi ya ku graduate ri tiothe mafaurire angiri magwire magicoka na gukuthutha uguo na angi tuciari ciana cia tongoria angi mari andu anene muno na history yao riu waigua history ya andu acio na background yao ira ku motivate guthie na mbere ukamenya atiriri nie haha ndire kindu njiteithia ati ngaga ya mwena uyu ungi haha ni ng'ang'ane nditeithie so maundu maria urerora andu aria mareka mwena uyu ungi ri magatuma we utuike motivated ukamenya ingigwa ngutuike ni ngucokera ati ndiro school fees ingiri school fees yo hatiri koguo nyu ramenya no wike mistake wona wagwa urekeria
tondu na mbeca cia uthi na mbenyu no gucura gucira muracura gunetha mucio ni uguo no ngai ni mwega tondu twarikirie na twarikia twakiambiriria o tondu andu makiambagiriria ro kahora na ngucira mundu akiambiriria ri ni ngwenda kwira andu ndukanakorwo we mundu wa gucagura mawira iko nukwambiriria urambiriria muturire tondu he mundu ugire atiriri nona guthurania kwa irio niguo gwatumire Wanjiru akararira tondu Wanjiru ekire atiriri Wanjiru ayo ngimari augire mutu ucio no agithii ndariaga ayo thukuma ri augire riaga terere ayo githeri kiwe timba na mboco nyingi ayo mucere kiwe ti bicuri akiroetera haria tukuhe kiri urenda araire ngu andu aingi uguo niguo andu makoma hana na andu aingi mari situation ria mari nyundo wako mana heo positions mana kona opportunities magicihuthia matoe iyo niyo itagwo the humble beginning ya kwambiriria undu na niĩ njiguagira muno kwa andu amarege mena degree tondu andu a degree ni niĩ njugaga na ngauga Ngai akorwo hamwe nao na amateithie muno he muthuri turagia nake arakarite muno ni undu wa mwanake wa muru wa nyina ekite degree mucie miaka 5 no nyeretheirwo wa wira handu supermarket wa ciringi 20,000 mwisho wa mweri mwanake wako matigukinyia iteri ndekwenda agina digiri we yes arugire githomo giakwa ndingiheo ngiri 20 ako matiko gukinyia iteri ndikwenda anyita na uri hoda ko no Wanjiru ekire atia arari o wetagiriro kono ira wa ngiri 80 utajira atiriri no warikia college andu ingi nimendaga kumenya Mr. Maina uyu kambitie kwa gikinya ni ekuingira ngari na ingire migunda tondu system yaku ya murutire wa wira ngwicirie uhana andu makomekite itagwo administration tondu murutithiria waku wa wira murutire waku wa wira ni tofauti muno tukarigwo atiriri ni kuguku wa menteirwo kana kari kigiki wambitie gwika nigetho ngakinya hari ukinyitio mu uthiaga tiri baruthi gutire kindu kiega thini wa muturire wa mundu ta hindire ureka undu uria wendete tondu undu wothe ureka tondu wina passion ya undu ucio tondu undu ucio ni wendete tondu undu ucio tiko fozetwo ri ni wikaga wina umiriru muingi na wina wendo muingi no gekira ginya bidii nene muno tondu ureka undu uria wendete na angikorwo hena andu makona na thina ni mundu uria wikaga undu ni tondu nyenda gukenia andu aria angi mundu uria wikaga undu ni tondu opportunity ria ihonyi undu ni undu ucio no ndu thini wake one kiria mbeciria rona kana ahetokie matha etagirira ati andu angeretha wira ndio kana uri wekora na andu makoragwo mehoi mathia makoria atiriri makuga ndirenda wira ona kaga CV yake you are looking for a job wira muthemba uriku akauga o wothe ndumoragia gamoria atiriri o wothe hena thibitari renda ndagitari no urute akwira ati tito ucio na kugite wothe ukamuri na riu ri he muthuri mwatakora agure kirori nyenda ndereba ni ukwenda tito ucio you see hindira uga ati urenda wira oro wothe ni uri kwira oro just be specific be specific na kirio urenda gwika muthini wa muturire tondu hindira uga wira oro wothe ri ni ndingikuhe wira utagikire ginya urenda we no he mundu ukorwo ari focused agakwira ni ndirenda uhe wira uriku ndirenda uhe wira fulani ukamenya mundu ucio wira ucio niguo no kamuthimo kamwira atiriri wira ucio ndina guo no ngohe wira ngomwe no yugi akauga ucio wahe ri ndikuhota tondu uri thakame-ini yakwa nduri thiini wakwa mundu ucio akamenya atiriri mundu ucio ri ukamenya mundu ucio na bata na wira uriku riu nie ri gwakinya ni kwambiriria mawira ri nie ndi ndakorwo muthenya ona umwe ngiciria wira nja wa biashara kahinda kuma kana ndaumire kana ria ndari thukuru ginya ngithoma ginya ngithie college na ginya ndo ma college ndi ndakorwo ngiciria undu nja wa biashara ngoretwo meciria makwa mothe mari thiini wa biashara na by the way niona ingikara uguo ona ingithie handu nyone kaundu ri ndikarire tagana biashara fulani taru ona toka guku mukawe uretwo Meg's Kitchen ndara environment ino yothe ogwe hana ri na ngona kiwanja giki na environment ino hana ri ndarora ngakuria atiriri muda ngiona mugunda to haku haha uguo
tor hakija kwa sira gwiciria horo wa riri opportunity ri ingiona ni undu wa uguo ndona aruga no uguo koguo nie gukonde thini wa biashara ri reke njuge muno haha woima college kiu waingirire immediately ndambira wira kuburuka thimu waurutaga atia ndarutaga na njira ya riri no aku introduce thimu ciakoretwo cioka na koguo andu aingi matiari na thimu na ndarikia thukuru ri college ri ni hagia na kahinda karia mundu akorwo akambia gwetha mawira no gakora tondu na ka experience na kanini ri gutire mundu ramba gwitikira ati no akuhe wira na riu haha ri ndukwenda gutuika ati nyorenda kwiga hakiri ciaku cia indo koguo haria twaikaraga na andu atwaikaraga na oguo ri ugakora ati tuthimu ni turendio muri yoka akwira atiri hena gathimu karendio ukagura gathimu kau ukambia ukahuthagira wambia ukahuthira ri ukaigua mundu nakyo rakenda ukona magana maku maigana meri ukane na gaku ni ugicoka ugure kangi na magana macio meri ri ukimagwa to muthiro ni mbeca nini muno tondu no uthia handu mukaini wa kuria raji cia kuigana no tige uthio ugure thimu yaku umigure 3,000 wendi 3,000 na magana meri ni undu wa maya meri ni undu magana maya meri wakiri wetagwo biashara Farothi botiga riu yo tigwo utari thimu ni gucoka ucarie ngi ona thimu ndirabatara tondu wa riri ndirahurira ni ndirahurira andu ndirabatara nginya kuhurira ri thimu cia ndana nacio kiongo ndio kana matuko macio matena baigana na batori kiongo cie kiongo na kwina thimu cia simu ya jamii koguo nyuguthio hure no ngagura cingi magana ma meri tiari mbeca nini hindi iyo tondu magana macio meri ri ciari mbeca nyingi twa next extent ati nyongerire o thiko cigana na we umuthi uri ringi cicokete value ya coka kidogo no ndo ciakiri mbeca njega na thiini wa wira ucio ndacemanagia tundu twari tuingi muno no one day undu mwe ndirikana muthenya umwe ndekire atiriri gathimu ndari nako gaite network ngithie ngikora fundi wa gathimu na ngimunengera akindihia ciringi 100 akinjira thie njuke hwaini but that hwaini ri yatekire mweri tondu era guthiuke rucio arafu ri haria arathondekera ri wamunengera ndathondekera ukionaga kwera roera haha no guthondeka athondekera rumu ingi na haha andu maingiraga na ndiwe niki nginya mafundi ma TV na ma radio etathia kugeria kana ni guthondekeka umunengera ha iguru no gecira ahingurira haha akwira thi agathi rumu iriku riu we ndukamenya uria kwathi na mbere mweri wathirire uguo na kale ka biashara nie riu ngiona ati uyu ukabandi mutware gwa cibu aja kabandi mutware gwa cibu nie ngioya maguru ngithie gwa cibu ngithie ngiriboti ndariboti ri ngirwo enda ukuje na yeye ngithie ngimwira cibu nyaragwita nduko ni omoribi na wewe ugathie rucio thaa ithano akijane sawa thaa ithano enda ni mweri muthiru thaa ithano yakinya ri twicemania gwa cibu twaingira ofici gwa cibu ri hena gite gia cibu mwena uria na gite giki kimwe mwena uyu ungi ngeigua erwo haya kama mambo kali hapo muthitango ahirwo gite gitigwo ndugaime utakiri kindu gitigwo ndugaime na twacira ri ajuria kana na evidence ate ndamunete thimu kai na kijana kumuigira ndiramuigira ndire thimu ndamunengerete na cibu akinyingata tugutikire wandeirwo atiga thimu wake utakiri ndo aneirwo na nginyigana reko ndamunengerete biashara yaku yathira uguo ndio guthira mbere na biashara yo riu ndukeharaga uguo riu ri ndainukire na machungu maingi muno na reka njuge ndiatigire hau uguo ndathire na mbere na tumaira tu uguo no ndacokire ngiandikwo kundu kungi twendagia soda na kuria twendagia soda ri ndandikirwo wira wa sales no nderire ngai undu umwe ino ni platform njega muno ngai wa he ya gutuma banyambie kumenya biashara na rĩrĩa nda-apply wĩra ũcio ndaheo ri ndahirwo wĩra mũhũthũ muno wa mũndũ wetagwo container attendant ndigũtane kambuni ĩrĩkũ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ no wĩra ũcio warĩ wa rĩrĩ mena container makoragwo nayo na container ĩyo moka makaiga soda ciao na mĩtu yao no container ĩyo na mũndũ amanĩnjaga rĩu niĩ ndahirwo wĩra wa rĩrĩ ngoya gaturori tarĩ kahurumbarũ ngekĩra kĩrĩti gĩa soda ngatinda ngĩũrũra nakĩo
ngendia kireti kiu kigima gia soda Mta. ini kireti kiu kimwe ri o soda ri faida yari ciringi 2 koguo wendia gikigima ri ciokaga ciringi 48 Riu atinda na turo rio ukire kumtani. ugathi ugakara handu mundu ukagura soda imwe ukona ciringi ciaku cigana Ni mundu uragikona video. Tuno njende gukona. kireti kigima ukite the whole day wona ciringi 48 Hindi urenderia ku? Ngara na riu ri niä tondå ndä ramenya nä platform ndaheo ya kå gain experience ndiakuire ngoro actually ndarutaga wä ra å cio na ngoro njega må no na rä u tondå ndä raikara kå ndå gwä tagwo Kayole rä ona tigiti wa gå thiä na gå kä roko na gå coka no ngandä no ngangä naguo nona anake arä a wonaga macuhagä rä ra pickup kä roko na hwainä ndanakorwo ngä cuhä rä ra å gacuhä rä ra gå kinyia taåni å gakä ra magå rå hwainä å gacuhä rä ra gå cokia å kauma å kainå ka no nä experience ndärenda but Ngai nä mwega tondå kä o gä akwa rä kwa ndarutaga wä ra nä magä tambå rire na ngä promote kuma wä ra å cio wa gå kå rå ria gacoda kau å guo ngä rehwo wä ra wa atä nä ratuo container manager rä u rä u nani ngä heo andå akwa akå rå ragia no hä ndä ndaheagwo ciringi 3,000 rä u kumanä na hau rä 3,000 Ta mwä tu wa wä ra. ini ndaheirwo 3,000 ciarä mbeca nyingä tondå nyå mba ndaikaraga that time rä ndarä cigima 6 That means hindi o mwä tu wa wä ra rä hagwo ngiri. no kå hoteke koguo rä nyå mba ndaikara ndahe cigima 6 tondå karä karungu stairs ndona gatoka kaigagwo irai kau nä ko ndaikaraga ndaingagä ra ndurä tie maru na ndarä ona må kondoro peke yake na karaä ikä tio rä rä. rä u ndayo 3,000 rä rä u ngä gä thama nyå mba rä u Rä kå nä kora rä hä na 6. rä u ngä gä thama ngä thiä nyå mba Na ti nyũmba? nena nene Rä u warä nyå mba. ndarä nyå mba tondå hau nä reke ngwä ra barå nona ona å korwo komaga rungu wa kä huti ä yo nä nyå mba yaku tondå hau nä ho komaga å kaigua wä iganä rä te Wakä ta rå tara. nona hau but that humble beginning rä nä koragwo ä rä ya bata må no Koguo kanyũmba kau ndwarugagä ra no å komire. aca kå rä a rä ndingä rugire tondå wa mbere ndiä na indo cia kå rugä ra ona ingä rugire kå no gå kuä ra kå u thä inä tondå gatiarä na ndirica Ona wakä ria thitobu kå. ona å rakä ria kå na no igå ndä raingä ra ndurä tie maru Wahorio karå arahomba. yes kå rä a twarä aga handå mwä kanä twarä a mandathi merä na å gekä rwo tå boco Surwa. å gaitä rio gathubu ka boco hau igå rå Ndagwo surwa. na twacabaibaga no rä u rä nä ndacokire bainarä rä ndaruta ä ra container må no rä ngä kinya handå ngä ona wä ra å yå rä u harä a wanginyia rä anga nä ngå tigana naguo na hä ndä ĩmwe tå gä two må cemanio twarä andå kä rå ta 200 na rä a twaririo kana he må ndå wä na kaå ndå angiuga rä management yothe aikete harä a mbere niä ndarå gamire na ngä mera niä ngå mwä ra maå ndå marä a må tendaga kuigua twakoretwo twarä hwo koguo ndarä tayarä butwo kana njae kå butwo ndarä tayarä ngä mera ngå mwä ra maå ndå marä a andå aya matangä mwä ra no ngå mwä ra ma ndä mwä re å ndå å mwe hena å ndå mwä kä te cuba ici cianyu cia soda å tirathambia nä cirarehe komplaini må no harä a container-inä ngä mera må tu wa ngima ndä rarehirwo nä må ndå ture ngima ärugä two ekä rwo ture-inä akona kä gunyå mwena å yå å ngä må ndå cio endaga kå hå ra nä må rathå kä re tondå ithuä nä ithuä tårakue må rigo å yå andå arä twarä ku horo ngä igua mauga ndarä kä a kwaria md wa kambuni ngä ona heherera human resource ngä menya nä gwathå ka no ndarä tayarä no rä rä a ndarä kirie rä ngä igua human resource anjä ra ebucibamba umesema uko container gani ngä mwä ra ya Ngara angä njä ra see me after this ndathi kå mwona njå ririe atä rä rä ulikuja huku lini na umesoma mpaka wapi makaratasi yako iko wapi ngä mwä ra nilete nani alikupeleka kwa hiyo container wewe si mtu akupeleka kwa hiyo container utaharibu hawa watu njwete ile kufutwo ngirwo ndokie matathi makwa rucio and I was promoted by the way I was promoted to be a sales representative of the whole of the Rift Valley Haiya. yes ni ndarirwo nä ngå thå kia andå aya Ndå hakiri theri kå rä. ĩni watigire nä ngå thå kia andå aya angä handå ha kå butwo ngä Ndå må ndå må gä å guo. manjå ragia upeana makatasi yako na akakupeleka huko hapana na gä promotwo na ngä sabu Rift Valley region ngä sabu kå ndå kå ngä na gå kumwe na kä rä a wana gå kå mä rå å guo Hä rä o cingå. ndikä rä o cingå na ngä thirå kanga we na maå ndå macio mekorwo makä rä maå ndå mega no rä u rä a ndatigire wä ra kå ndå kå u rä
kire gathe ndaumite nakio ri ndathire ngecire nyambĩrĩrie wĩra wa kwendagia iratũ kũrĩa Gĩkomba. Yani we wari mundu wa biashara 24/7. Anything you get into Juma kũrĩa rĩ ndathire nyingĩte Gĩkomba. Rĩu mũndũ ari Gĩkomba rĩ mũtumia ũcio rĩ marutaga wĩra Gĩkomba na mũthuri wake na maikara nyũmba self contained na ciana ciao cia secondary na niĩ ndĩ single niĩ ndigũtongera kũndũ kũu na ndĩna capital ya kũigana no ni ũrĩa ndonire Gĩkomba mbura thareke ngwĩre rĩ he ndonire kaũndũ tondũ niĩ Gĩkomba ndaingĩra rĩ twaroka thaa 11 na niĩ ndirona mbeca iria ndonire Gĩkomba ti ciakwa ciene tondũ mwarĩte raini ũguo mũikarĩte thĩ wonaga andũ magĩcenjania mbeca ũguo gũcenjania mbeca nĩ ciaku ciakwa nĩ party ici ndĩrona rĩu cigĩthiĩ rĩu reka njuge Gĩkomba ndarĩ maũmborezi ma mbia tondũ niĩ maũndũ mandonire kũndũ kũu rĩ ũragũra mbĩrũ ya kĩratũ ya 10,000 wakinya nĩ kwendia ũkendia 8 nĩkĩ mũrigo ũrĩa wĩna kũndũ ndũracokia baida koguo mũthenya ũcio wahea cigana koguo akora atĩrĩrĩ ũrahea Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday rĩ ũkarĩa baida ya 5,000 koguo story ya kũhĩa Gĩkomba kũhĩa kwa mbeca nĩ ĩkoragwo ĩ real koguo wana mĩigua niĩ nĩ njiguaga atĩrĩrĩ no ũrehe mũrigo ũhĩe wothe niĩ ndahĩaga atĩrĩrĩ Monday ũkahĩa 2,000 Tuesday ũkahĩa 1,000 ũguo wiki ĩtanathira rĩ ũgacoka ũkaruta mũrigo ũmwe ũkona baida ya 7,000 no weka mathabu ma wiki ĩyo rĩ kũhĩa na baida rĩ ũkona nĩ ũrathira hathara ya 3,000 wiki ĩyo ĩtarĩ na rekondi ciaku ciothe ũtarume arĩa ngĩuma wĩra ũkambĩrĩria ningĩ mũthenya ũngĩ wa Monday ũkambĩrĩria ũkaigua nĩ wendia hĩndĩ ya kũhĩa ũkahe 5 cikĩkua baida yaku yo rĩu henda ũkĩre kũria raithĩra rĩ ndatigĩtie ciringi 2,000 coka gĩcagi hindi ũkombire mathirĩ ũkahĩa ũkarĩha wothe watigwo ũtarĩ kĩndũ rĩu 2,000 mũrigo ndagũre ngĩkorwo mũtumia ũngĩ 3,000 ndagũra mũrigo ndagũre wa 5,000 rĩ ndawendia rĩ mũrigo mwenyewe rĩ ũkĩnjina 2,000 ũkĩhe ciringi 3,000 na gũkombete cigana 3 ndametire kamũcemanio ũcio twarĩ nao gaire gũthimĩra rĩu rĩ thengiũ mũno nĩ kaire kau twarĩ na inyuĩ no niĩ gũkũ ndathira ciaku ciathiĩ watigwo nĩ ici ciendĩ rĩu ciaku nĩ ciathiĩ rĩu 3 ndatigwo ndarĩ hathi na Ngai nĩ mwega tondũ ona harĩtie ũguo he kaũndũ Ngai akoragwo ekĩte thĩinĩ wakwa niĩ ndirĩaga ciringi ĩtarĩ yakwa tondũ hĩndĩ ĩyo ndamenya thĩna ndĩ naguo rĩ nĩ ingĩhithanĩrio ũguo 3,000 rĩ ĩngĩthiĩ nacio cikakĩndĩka mbere ĩyo ndaneire mũndũ ũcio ciringi ciake 3,000 ngĩinũka magũrũ kuma Gĩkomba nginya Kayole magũrũ ndagũrire ngara na mwanga tũgĩthiĩ na andũ a moka gũcagũria tũgĩkomba tũkĩaragia no mbere athiĩte rĩ he mũtumia wanjũrire atĩrĩrĩ atĩ ũga nĩ wahara biũ na nũ wakũrehete ngĩmwĩra ndarehetwo nĩ ithe na nyina wa ng'ania akĩnjũria kaĩ matakwĩrĩte atĩa ngĩmũria atĩrĩ kũnjĩra atĩa matiũndũ makwĩrĩte ngĩmwĩra matiakĩnjĩte gũkũ mbica ũrĩa gĩthiaga no nĩ manjĩra gũkũ nĩ kwega twĩkĩaragia nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ makwĩtĩirie tondũ mangĩakwĩrire gũkũ mũndũ okaga atebangĩte wakĩbangĩtwo akĩna mbia ngĩmwĩra niĩ mbeca ndarĩ nacio cia kũigana akĩnjĩra ti ũguo nĩ mangĩakwĩrĩte heno mũndũ athiaga kabagwo nĩgetha wĩra wagĩre ngĩmwĩra haya sawa rĩu we nĩ wanyita ndiakĩnyita nderwo ngĩra Ngai ĩyo njĩra ũkwendaga kũngeria icindwe kabisa kũu ndikũgera ngũinũka nĩ njũĩ Ngai ekũhingũra njĩra ĩngĩ na ndainũkire magũrũ that day ndainũkire magũrũ na ngiuga ndikũrĩa indo itarĩ ciakwa na ngĩtiga ndarĩ na ngiri ciakwa 3 ngĩinũka magũrũ ũguo na rĩu gwakinya nĩ hau ũguo rĩ mũtũrĩre no nginya ũrĩthiĩ na mbere koguo maũndũ nĩ maingĩ na hau nĩho ndathire mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wathira rĩ ngĩmenya rĩu haha twekaga ũguo ĩ handa ikaraga haina gatuka karĩ hau nja rĩu gatuka kau ithaa rĩa njĩra kinya kana hwainĩ nĩ wathiĩ ũgeka atĩ noigua ndakoretwo ndakũrũka na harĩa thĩ ndarĩ na kanyũmba ndakoretwo ndoya rĩu nĩ wathiĩ ũgakomba kanyamũ hau ũguo kamũtu ũkaruga na tũnyeni ũguo ũkarĩanga ũguo thigĩretwo ũguo ũgathigĩretwo ũkarĩha gathirĩ karĩa rĩu ngĩmenya haha na ndirĩ na mbeca cia ũkarĩha ĩkethiĩ ngethe wĩra na hau no ndathire gwethera mawĩra na ngĩgetha wĩra na ndathire handũ na ngĩona wĩra wa gũthambia ngari handũ showroom-inĩ na that was a turning point tondũ wĩra ũcio wa gũthambia ngari rĩ kũgĩkomba woima na ndaumire 0 nginya thuiti ndaumire ndainũkire ngĩrĩaga ngara
na mwanga na nä kå gå rwo ndagå rä irwo na ndainå ka itwa ndathi kå rä a kä no ngai nä mwega tondå ndukä yarä mbere itå nä twakombaga na må ndå agakombithio rä u haha ndathire ndaheo wä ra wa showroom wa gå thambia mä tokarä ngä korwo atä rä rä arä a å rä a wanyandä kire rä anyandä kire gå thambia ngari showroom-inä na ngä kora andå angä o makä ndå ra monaga må ndå andä kirwo wä ra wa yandi wa gå thambia ngari no niä kä rä ndonaga thä inä wakwa ndonaga beyond hau å guo thutha thikå cigana ndathire ngä kora mwene showroom na ngä mwä ra atä rä rä niä nä ngwenda kå menya kwendagia ngari ona ngä thambagia agä theka må no thikå wana thikå akä njä ra maicani wenda kujue wona customer waingä ra å kamå cagä waikara haha akä njä ra nä gå kå buria nä å kå menya tondå andå aya angä othe ndä nao haha rä aya å thi må ndå korwo na bata wa kå menya aya nä moka må thenya wä ira mainå ke ndä marä he no nä gå kå rä u customer aingagä ra ngoka ngagucia gä tä orokora customer oria akerwo this is my son, this is my son na må thuri å cio nä ngwa tå rä thikå må cera twä nawe tondå arä oho na ndaikaraga nä guo ndendaga kå menya atä rä rä nä kä kä å ngä ruta mbeca må ko wa må ndå atä milioni rä ä ngiuma må ko wa må ndå atä a na showroom ciarä te raini å guo må ndå atige ngari ciothe no aingä ra gå kå rä atä mbeca ndekuma nacio gå tigatiga gå kå å guo na ndagucia gä te hau nä ndathikagä rä ria må no ndiaragia ngaigua må thuri atwara må thuri å cio må ndå å cio akamå twara ngona customer andä kä rwo rithiti ya deposit ngaiaga point fulani ngamenya haha rä haha biacara twaragwo no yes na rä rä a må thuri å cio ture nä kå expand ahingå ra branch njerå atwä tire må cemanio agä twä ra branch ä rä a njerå we nä we ndenda å thiä å karågamä rä re branch ä yo yes wewe nimekufundisha kuuza wewe utaenda usimamia hapo ukanyarika ripoti ciaku ciothe na ndathire hau ngikora uni ndambia ku manage wira uriku mwena uyu ungi na nä gwagithire gwagithire agikora nake maundu make hario maundu mahitanirio guo agikora nake nyaikio thiini na ikio thiini wira wa nginya wira wake ri ukihara no riu ahara ri branch iri ari niyo yathirire tondu ndari mundu andu e mari hara uti mundu ngathe ku manage ni maregete kutireineka yes no ni hakwa ngimenya haha ndigutiga koguo branch yaku no irathie na mbere hakwa ndigutiga ndathire na mbere o kahoro uguo o kahora na ngikinya handu ngirugamia wega ngiambia kwandikwo nani andu a guthambagia andu a kwendagia na ngituika munene wao na maundu magicenjia kumania na hindi iyo na we ucio ndiraurutire from 2000 and I think 2003 nginya 2018 nginya 2018 almost 20 years ucio niguo wira uria ndirarutaga wa kwendagia ngari na ona tondu ndatirire wira wa ngari gutire mundu unginyuma na njira anjurie te ngari yakwa kana njire cira wa ngari yake gwathire atia no unjirie atiriri ngwendaga ndeire ga transfer tondu ndo transfer ciakwa manually ndagura ngai ndagurite 2007 ri ndiekire transfer na ndenda kwendia na ucire kwa online ukamuteithia ukamwira mwene ri ari ng'ania muhurire thimu agikira transfer no ti ati ni njiguite he muthigari ukite na ati njure tondu ndire na kindu kia mundu ndarire kana mundu ingiuga ndahitiirie unginyuma na thutha oke njira no ahitiirie thiini wa wira ucio na koguo yakinya 2019 2018 ngiuma thiini wa wira ucio ndaumire ndi mundu mutheru niki kiu ungitira kia wira ucio wa ngari tondu hau niho thina waku ngwiciria wathirira uria watuire naguo hau gatene wa mbere ingitira riri hau niho ndahikaniirie tondu tumathina tutu tunini ri ni tomba twathira koguo ndona giakwa gia kuria na ati no hote kuhunia nda ya mundu ungi koguo hau niho ndambirie gwiciria uhoro wa mucii na ngigia na family ngigia na ciana na ngigetha nginya kundu ona ngugetha kamucii ndu muthuri nake kamucii ngetha andu kamucii gwaka nigetha tuikare wega uguo na reke njuge hindi niguo njira wetagwo mane magnet ate ndio ngiatigire cai wi metha-ini kenjuge tere barui hindi yo ri ni undu wa mathina mandahite na kuria mbere ri gwakinya na wira wa Ngai no akiingira na wira uyu wa gwitikira ri ndiendaga lose any chance koguo hindi yo ri ona ingĩakorirwo ndĩ na irio metha igũrũ njigua customer hũra thimũ anjĩra ndĩ kĩwanja-inĩ hena ngari ya ngwendaga tigana na irio tigana na cai ambe ũguthũkĩre mbeca iria ciĩho hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwĩthĩ nĩguo wagwo nĩ ũkorwo wĩ active niĩ ndakĩrĩ super niĩ ndoyo mbeca ititigagwo
ndoe ni bora ni wahurira thimu na ni wona ni interest yake ri urenda and I am a marketer, I am a business person, icio mbeca no nginya undigire ngirigara ukija ndi wokirite utuku murebi umire anyu okoya namba ya ndini ahura igwa to ukira obi ajirage uko wapi kujo ndore gari hapa nataka kununua ndio tuko koguo ri reke njuge hindi yo ri ndari mwithi na ndakirio na urugari koguo chance ya mbeca hindi yo dia hetukaga ugo rire ngai akuheire opportunity ukimehudira wega ngimihudira wega because au no andu ingi marames exactly mundu araheo kawira akaga gutuika mundu honest akaga kwitrain akaga kugia na experience mundu ucio handu ha wira ucio muteithio wakwa ndu na barothi niko kwira undu umwe ngai angiambaniria nawe ri na wage kuma njira-ini ciake ri ndagutiganagiria tondu hindi no ndathie haria showroom-ini na ndandiko kaira uthambagia ngari ri kwina andu ndakorire na nginya mundu ucio ndimona ni arata akwa no oda makuru andu ucio noguo mari after all those years andu ucio noguo mari andu aria nginya ndakuru kumendagia kuguo mari freelance ri ono muthi uyu they have a testimony no mauge ati mundu nginya akiambia no twamuonaga no na ni hena undu mwe baruthi ciringi yakwa wona yaingira gutuika ni kuma no wiru ko he explanation ijiganu ira umegithie ku to ni hena undu mwe njugaga ona muthi uyu mbeca ciothe nigetha ciuke moko-ini maku ri ni wawiru ko he receipt ya niki ni nawe turagurana ni mbeca riku ni nawe turaruta wira nayo ungithie muthi unyue cai mukawa-ini wa ciringi 50 ukaga ukandikirwo karithiti ukaigirwo hau tondu he kindu eka atia he kindu mwathogorana koguo ri we urenda mbeca ciume itari receipt ri ucio ndi witaga wici ucio ndi witaga wici koguo ni kuga ukorwo wi accountable na ciringi yaku yothe iria winayo ati yauma tondu hena gitumi kiho no tuikaraga ati oro uguo ati ona no nine wiki weke mathabu one huthite ngima matano no ungiurio uria wikite ri nduri nginya no ndumu ngiririkana to no kuruta nida savire mbeca na njira nene muno ciringi yakwa yaingira ri ndoe wona yaingira ciringi 10 ri wiki igiri cigakorwo ci 15 kumultiply uguo na reke njuge atiriri meke ondaika thiini wa wira wa ngari ri ngai ni mwega tondu ndahotire gwicokaniriria na ngikatu maundu twako tuiganona o nginya kahinda karia gakinyire ngidecide leu ni ngutiga wira wa ngari. Wait a minute, after kuikara kambuni ino yoyu wacoka waiga yaku ya ngari wathire atiriri showroom iri andigira ri athie ri leu ni ndamioire tere yakwa tondu we mwene kiwanja tondu rent yari hagwo ri igia kumuriha no kihingirwo koguo kende kire ndambire na mbere na uthiku muriha na mbere na rent na tondu customer ni cio twathire na njira iriku na njira iyo kahora na nginya wira uri ari leu twikiguithania mwene actually mwene ari acokire guka ri ora ndatire na ira ngari ringi athire cuguri ingi we leu ri ngithi na mbere na wira uriku na wira ucio na wira ucio ndakiurutire na ngigia na andu a wira na ngiji establish wega muno na ngiambia kugura ngari ciakwa na nginya handu ndiraheana maroni aya mundu ni Sairoko kana ni acha wao ndira kiugo kiuru muno uthie kometa oguo ona ti Sairoko kira twekaga atiriri mundu ni okanya kurehera ngari yake no akurehera tondu ena gathina na tondu nyurenda agutigire ngari tondu showroom ni nyingi ri agakwira ni na thina wakwa ni ngima maigana meri ukamenya handu opportunity no itoro showroom ni ngiri kotangire kagunengere magana maya meri ne rugamya wa mune meri no mena muha showroom no ataka uma tondu no nginya wendie ngari iyo riu uguo riu wende umenya atiriri tondu ni mbeca urahura ri umenye uria ukuhura mbeca ciaku nigetha ukona riri kanyamu kega magana menya ucokeria na commission yaku no agakuriha no na yuka mnyoro ko wikite nigetha ugako atiriri wina ngicia ku 20 thato we onera iguru wagi magana maiku ma meri no koguo ri mbeca ici uramuhe ri nita capital wigite handu ya kunyitira biashara alright koguo we wa muhe capital iyo ini akunengera ngari yes tondu ndoima na mbeca ri wa mukuamura exactly na kehega faida karia gacokia nako ona thira ka faida tate we no amenya undu umwe faida yaku ikoma haria wendia ngari tondu wina gathire gaku ri ndagiruta ngari hau
ona broka tondu kwina broka cioka cikera mundu hindi na customer ruta tutware ngari thika rodi ndingiuma tondu ina gathiri no muri ambe urehe na tondu ndarehokete endio ri we ukamenya no anyita mundu uriku mundu uyu koguo wakora atiri ni strategy imwe ya gutuma riri ukona customer nyingi na magacoka tondu andu reke no na andu ngari uko we ngari arataku ingi ni mari ngari koguo na rire mwathi handu uguo ni wiraga arataku hindi urakwamite urakwamurwo ni ng'ania anyorendagia ngari yake nake kare koguo wakora andu network yo ya andu ri ni irehanaga koguo no yari yo njire mwe ya gu create finance exactly yes tondu maita maingi mundu aikurehera ngari ri ona nyago kurehera tenda kaundu keho no ugakora in the middle mutari murendia ri ni egana ka emergency na wa kumuteithia iyo ngari ekuruta na atone kundu kungi guthi guteithikira koguo no nginya ukorwo wibangite wega na strategy ya gutwa mundu ndagathi kundu kungi uteithio ucio arenda ri umuteithie naguo kamira murikie kwendakie kamira mwendie ngari iria na I survived that way. It's a long journey. Wareka we Maina wa Motomat. Ndaiga kambuni yetagwo Motomat. Na ndamehingũrĩra nginya branch. Actually hindi yo niguo twamenyanire. Hindi yo niguo twamenyanire by the way. Na twamenyanira rĩrĩ. Eka gũteithia twamenyanira no kondu ririkanaga. He muthuri mũrata wakwa wetagwo Njerũ Thĩga mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Na he kĩama ndaingĩrĩtio. Ngĩthiĩ ngĩkorana na Njerũ kũu. Na tukibatania na Njerũ. He muthuri ũyũ nĩtegerea na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ati nĩnjigĩirwo waithaka nĩ mũthamaki. Rĩu tũmenyana nake tũkĩgĩa ndũgũ. Na rĩu ona twagĩa ndũgũ rĩ. Nĩndamwĩtagĩrĩra tũranji. Tũkarĩa tũranji ũguo. Akiona anyona nginya mũthĩ ũyũ hĩndĩ tũrĩte gũkũ igũga na tũrĩte gũkũ rĩ. Anyonire akĩambia gũtheka. Akĩnjĩra niĩ ndirikanaga hĩndĩ twarĩaga irio ma nyingĩ. Kino kyo Njerũ ndirikanirie ati niĩ ndirikanaga ati tũrekagia kũrĩa harĩa ũguo ona tondũ ndahũrũcuka ũkanyigiria handũ ningĩ tũkarĩa matunda mangĩ maingĩ ariganaga ũrĩa twarĩaga we he ũhotana wa irio rĩ gatuge wĩ mũrathimĩre irio cia ndaimanagwo no twagana matigari ma nda na mũndũ mũhutu ndarĩ bahati ona ũngĩthiĩ biacara ũgathiaga wĩ mũhũnu ũgathiaga wĩ mũhũnu rĩu rĩ Njerũ rĩ agĩkorwo nĩ muoine na andũ arĩa ma radio station fulani atake akinindioria arĩa makĩambia kũnjĩra atĩrĩ ndũ advertise na ithuĩ haha ndareka advert ĩkagwo atĩa koguo ndĩrarehe ĩgathakwo ũguo no niĩ ndĩrakena tondũ ndĩraigua kareke nĩndĩraigua karendio-inĩ ĩndĩ mũgeni thĩinĩ wa wĩra mũgeni na hau nĩho ndambirie kũigua nĩ kũrĩ barothi ĩtondũ ndĩrathikĩrĩria njigua kana advert ĩyo nĩgũthakwo kwĩna barothi ũguo ngwĩcia twathire rĩu gacĩra kau ũguo kahora na thabarĩ ĩyo ĩgĩthiĩ ũguo wothe na tũgĩkĩmenyana na maũndũ maingĩ mũno thutha ũcio rĩu no rĩu wĩra wa ngari nĩndacokire ngĩtigana naguo rĩu thabarĩ ya kuma ngari nĩ njũĩ ndĩarĩ hũthũ wĩra ũrutĩte mĩaka over 15 ndĩarĩ raithi kuma ngari-inĩ nũĩ wa gũ-convince Mwaina tigana na ngari hena wĩra ũngĩ ũngĩkũhe mbeca barothi hĩndĩ ĩrĩa ndaruta wĩra gũthambia ngari rĩ mũthuri ũcio nĩatwĩtire mũcemanio hĩndĩ ĩmwe na twĩ mũcemanio akĩnjĩra rũgama mwanake actually I was about 3 or 4 months old thĩinĩ wa wĩra ũcio akĩnjĩra rũgama akĩra andũ aya angĩ atĩrĩrĩ na ciũcio ndũranjokagĩra nĩ muona ũyũ ũũ nĩakarũgamia wĩra wake no inyuĩ mũrutaga wĩra tarĩ nĩ mũrateithia mũtakũmenya atĩrĩrĩ atĩ wĩra ũyũ rĩ ona inyuĩ no mũrateithĩkĩra ho ngĩteithĩka mũmba gũteithĩka mbere ndaga nĩ mwaga nikipata mmepata no tondũ mũrutaga wĩra tarĩ nĩ mũrateithia inyuĩ mũgũtũra mũrĩ andũ mutageteithia no nyakarũgamia wĩra wake those words ciaririo nĩ mũthuri ũcio na nĩ tũretha mũrĩa tũitũ mũcere tondũ tũragia nake last week akĩnjĩra ũguo and it came to pass na nĩkĩo ndĩrakwĩra gwakinya atĩ nĩarenda mũndũ wa gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ niĩ nĩ appointire akĩnjĩra kuja usimamie kazi pande ingine na rĩu wĩra ũcio wothe rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatigire kana ndecirie nĩ nguma wĩra-inĩ wa ngari rĩ nĩndecirie thiĩ ndehe mũndũ tũrĩrĩte ndi ndĩmũbundithie wĩra wa ngari kahora kahora no ndiramwĩra no ndĩrenda kuona rĩrĩ kana tayari gũ take over no ngĩona nĩ kwarema ngĩona nĩ kwarema o ndaugĩte ngari endio kaheagwo 10,000 o ngari eho kana atarĩ ho ngĩcoka kũria raithi rĩ ngari ngoragia atĩ ngeragwo atĩ ena wiki atarĩ athii agacoka oka rĩ akoragia atĩ ngari yarĩ harĩ ĩkũ akorwo nĩ rendirio mbia ciakwa ciha rĩu hana tawe rĩu ona kaba we wĩ nja ngĩrora ngĩmenya we nĩ watũrĩka we weka atĩa ehera no nĩ ndatũraga njĩra Ngai atĩrĩrĩ
tondu nä njå ngai nä å rutaga må ndå from one level to another na nä njå nä å rutete levels 1 2 3 na å nginyä tie this level ndaika ä no rä even this one nä njå nä å kå in another bigger level na reke ngwä re one day one time nä ndathire mahoya kå rä a gwä tagwo Heaven's Gate ndathire fasting it is specific na hä ndä å rahoera å ndå rä always be specific ndathire kwä ra Ngai nä ndärenda kuma thä-inä wa wä ra wa ngari na nä njå nä ndärenda å ndwara thä-inä wa wä ra må nene na gå kä ra å yå no wä ra å cio ndiå nä å rä kå but one thing I know kahinda gakinya å kanjä ria wä ra-inä å yå å ndwara thä-inä wa wä ra å cio å rä itoä nä å rä kå na barothi ingä kwä ra å rä a gwathire rä baada ya hiyo maombi unajua Mungu anakujibu vizuri sana it's either yes no or wait so kazi yako umefanya umeachia Mungu na rĩu ũndũ ũcio no koma thĩinĩ waku then hĩndĩ ĩmwe ya mĩthenya rĩ rĩu ndĩrenda gũkũhe transition ya kuma wĩra-inĩ wa ngari gũthiĩ rĩu wĩra wa mĩgũnda nĩ ndagũraga tũburoti ũguo kamwe no ndagũraga ĩrĩ ta njĩra yakwa ya gwĩka investment no na nyende ngũrĩte ũguo rĩ nĩ ndaigua mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ no ndeka buroti ngamenya bas ũka kana ndagũrĩte rĩ ngathi ngendia koguo rĩ ndegũrĩ ndĩragũra tũburoti no with time ngacoka ngendia ũkagũra ũkendia na hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndathire handũ ngĩthiĩ ngĩtũrwo mũgũnda warĩ wa million 25 na ngĩthiĩ ngĩigĩra deposit yarĩ ya 10% that is 2.5 million ndĩ ngari-inĩ no ngĩcoka kũrealize rĩ mũgũnda ũcio nderĩgio mũthuri warĩ wa mĩaka 75 ngĩrealize rĩ nĩ kũringwo ndaringagwo na milioni ciakwa igĩrĩ na nuthu igĩthiĩ ciathire na mũthuri wa mĩaka 75 mũthuri wokaga ekĩte kara reverend haha ũguo anjĩraga we nĩ retired reverend na he mũtumia mokaga nake maigua mbia ciakwa 2.5 na maracikua rĩ ciakuige kayu hau ndarĩ wĩra-inĩ wa ngari koguo mĩgũnda ndakwa nĩ gũbunda ndebire kamwe ũguo niĩ rĩ nĩ ngũcoka ngerĩra mũndũ mũgũnda ndĩrenderio handũ na mũndũ ũcio ũrenda kũwendia akanjĩra he kambuni ĩngĩgũra kambuni ĩyo agathiĩ akamĩtwara tũgaikara thĩ na mũgũnda ngendia 75 million na tũkaiguithania na makanjĩra thikĩrĩria hai 75 ũgũtũhe ngiri milioni iko ngauga 65 iko ciakwa na ndĩragũra 25 sawa hello vira we na andũ acio mageka o due diligence ndekĩte nao mageka na ĩgathiĩ through no 2017 rĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ nĩrĩo ndarealizire tondũ nĩrĩo transaction yathiaga na mbere nĩrĩo ndarealizire hena kaera thĩinĩ wa documentation iria twĩra cio na maũndũ marĩa tũreka na mbere na ngĩhũra wakiri ngĩmũũria wakiri ta confirm kaũndũ fulani akĩnjĩra niĩ ndona hena kaera fulani karĩ ga pin number ngĩmenya haha hena gathĩna rĩu ngĩambia gũtuĩria makĩria rĩu makĩria na ithuĩ tio ndarealizeire haha ndĩmũhenie ngĩra wakiri ndũka panic ũgakĩruta wĩra wakwa nginya nyite mũndũ ũcio rĩu gĩthikĩrĩrie haha ndamenya ndĩmũtunye rĩ 2.5 nĩ thiu Thursday no ĩroka rĩ nĩ ndarĩ heo nĩ kambuni ya 10% ya mbeca iria rĩrĩa ndamenyire ndĩmũringe ndiamenyire ũrĩa gũthiĩte na mbere ndamerire mũgũnda ũcio ndonire mũgũri wa milioni igana nĩ mũkinya milioni igana makinya nginya actually makinyire nginya itabai ngĩmera koti igana ndikwendia no ndĩrenda kũmeheria na njĩra hũthũ nĩgetha mbeca out case nĩ mbeca out thĩna wakwa matikarealize ndĩrathiĩ thĩna-inĩ na ndĩrenda kũmaikia thĩna-inĩ na nginya mũthũ matiamenyire tondũ rĩu ndameheria ina wĩra nĩ maremwo nĩgetha hote gũkua mũrigo ũrĩa ndĩ wiki ndakĩũkuina mũthuri ngĩkũmũnyita na tũgĩthiĩ nake ndamũnyita rĩ ngĩmwĩra tondũ nĩ wandoria njĩra kĩrĩa ũhonoketie rĩu arĩ borithi njĩra kĩrĩa ũhonoketie njĩra borithi makũrekereria ũmũthĩ akĩnjĩra ndirĩ no ndekirie thingatunya mũndũ ũngĩ ngũrehere mũthuri arĩ mũnanu mũno mũthuri ũcio arĩ mũthuri mũnanu ĩni narĩ na karaha na nyitwo arutwo ibande inyanya mũhuko 8 ũmũrekia gwethere mbia no anjĩ no ndekirie
thiĩ ndunye mũndũ ũngĩ ngũrehere mbeca ngĩmwĩra nawe ũrĩthamanagia na njĩra akorwo nĩguo wanjĩra no korwo nĩ wanengera kĩndũ nĩ ingĩakũrekereria mũthuri weteire atĩ rathiĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ nona kesho ngathiĩ igoti na hwainĩ tũgakorwo nawe na nĩ ngagwĩta ngũgũrĩre capa hwainĩ nĩ mũthuri warĩ mũnanu mũno mũthuri wa mĩaka 75 mũthuri warĩ mũnanu mũno 75 arĩ mũthuri warĩ mũnanu mũno rĩu twathire igoti-inĩ akĩhoya thikũ cigana ikare nake police station marĩkie investigation na agĩcoka police station na nĩ twathire tũciraga anturacira ndĩrathire ndĩrauga niĩ ndikwenda cirwo niĩ tondũ mũndũ ũno kũnora anorera borithi niĩ ndĩratiga mawĩra makwa na maũndũ marĩa mangĩ no we no kũnora anora na twathi igoti-inĩ aroka na bairo ikĩtia ngwĩciria kũrĩa njera rĩ nĩ kũrĩ mawakiri tondũ mũthuri ũcio twĩ nĩ gũka igoti-inĩ okaga na bairo nĩoka ena ũmĩrĩru mwĩho na ũkona mũndũ ũcio nginya atunguhĩte kagĩa nginya riri mũno ngiona nginya anga nĩ ndĩramũteithia gũkorwo gũkũ kabarekio athiĩ akadirwo nake nĩ thĩra gũkũ nja rĩu rĩ nĩyo nĩ yarĩ approach yaku ya kũheo experience kũingĩra wĩra-inĩ ũmwe no nĩ njũkaga ũndũ ũmwe niĩ ndũngĩni monorize maita merĩ only once koguo nĩ ndamenyire ũndũ ũcio mũndũ ũcio anjĩkire nĩ watũmire ngĩe na maũndũ maingĩ ma kũmenya atĩrĩrĩ na ngĩmenya rĩu gacira nĩkĩ gĩatũmire ngatorio koguo tũmaũndũ tũu tuothe rĩ nĩ twabundithirie kaũndũ karĩ ho ngĩmenya ũmũthĩ ũyũ atĩ ingĩenda kũgũra kĩndũ njĩkaga ũũ tondũ he ga stage ũkamwe tu ndarũgĩrĩire na kau nĩko gatũmire ngaingĩra mũtego-inĩ ũcio na rĩu ndauma kũrĩa Heavens Gate rĩ thutha ũcio mũtheri rĩ he mũthuri mũrata wakwa kana he mũthuri ndoniranio nake nĩ njerũ thĩga ũũ ndĩrakwĩra ndamũmenya thuru njerũ thĩga oka njĩra atĩrĩrĩ hena ĩka marendia ĩ 50,000 ĩka kũ akĩnjĩra atĩ anga marindi ngĩmwĩra niĩ no njae kwenda ĩka ĩmwe no nyende ĩka nyingaingĩ akĩnjĩra cigana ta igana akorwo ĩka nĩ 50 rĩ ngĩmwĩra njethera ĩka nyingĩ ta 50 kana igana we na ngĩmwĩra tigiti wa ndege na agĩthiĩ na athiĩ kuo akĩnjĩta na ndathiĩ kũrĩa ndonire maũndũ mandonire kũrĩa marindi rĩ ndonire maũndũ itarĩ ndona ĩno nĩ mĩgũnda mĩnoru mĩega ĩrendio becũ na niĩ ngĩthiĩ ngĩgũra gĩcunjĩ kĩrĩa ndegũrĩire rĩu ndegũrĩire gĩcunjĩ kĩu ũguo githĩ gĩacoka wĩra-inĩ wakwa wa ngari rĩu ngĩona rĩu mũgũnda wa gũtinda githĩ ndiakĩona rĩu ngĩra Ngai nona kahinda ka ndakũhoyaga nĩko gaka rĩu ũyũ wĩra wa Ngai nĩ ngũtiga nĩwe ndahingũrire ndarejistere kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Mariland na ngĩta athuri aigana ũna ũguo atwagĩrĩre na kĩoneki ngĩmeta kĩoneki kĩa ndĩ nakĩo na tũkĩambĩrĩria kũbanga maũndũ macio mothe na nginya gwetha rĩtwa na ngiuma wĩra-inĩ wa ngari rĩ andũ arĩa ndutaga wĩra nao rĩ marĩ andũ a bata mũno he mwanake ũmwe ndetire ngĩmwĩra ona mbere ndamwĩraga ngamwĩra nona we no ũkarũgamia wĩra waku na rĩrĩa gwakinya nĩ kwehera ndĩrehera rĩ ndamatigĩire wĩra ũcio wĩ wothe wa ngari ngĩehera ngĩthiĩ wĩra-inĩ ũngĩ ngĩmera ngari ĩrĩa yakwa mwendia mũkanjĩtĩra mbeca no ndatiga ndamũhe goodwill ya wĩra ũrĩkũ mũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ ona andũ aingĩ matiamenyaga ndaumĩte wĩra meciria no andũ akwa wĩra no niĩ ndeka atĩa nĩgetha hote gũconcentrate igana kwa igana na wĩra wa mĩgũnda na ngĩingĩra wĩra-inĩ wa mĩgũnda na arĩa ngĩmatigĩra na kambuni ĩyo ĩrĩ oho no ĩrathiĩ na mbere ĩrĩ oho onakorwo nĩ yacenjirio kuma motomati ĩgĩtwarĩtwo rĩngĩ rĩ kambuni ĩyo ĩrĩ oho no ĩrathiĩ na mbere and they are doing very well ndatigĩra ndamarathimĩra ũguo ngĩra Ngai no ndamarathimĩra nawe Ngai kwenda ũndathimĩre mwena ũyũ ũngĩ na ndaingĩra mĩgũnda-inĩ rĩ ona ũmũthĩ ũyũ no kuo ndĩ. How old is Mariland? Mariland nĩ yaregistirwo mweri 3 March mweri 19 March 2019 nĩyo yaregistirwo. So 2020, 2021, 2022, 2023. Yes. We are talking of 4 years. We are now 4 years old. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kana kau rĩ tigana gũteng'era mũno rĩ kau nĩ gũkorwo gakĩingĩrio etagwo atĩa kau nĩ gũkorwo gakĩingĩra nĩ ingĩrĩtio mwana thukuru kau nĩ gũkorwo gakĩingĩra etagwo playgroup rĩu korwo nĩ gĩcagi rĩ nĩ natharĩ no rĩu gũkũ Nairobi rĩ actually korwo nĩ gĩcagi kangĩingĩrĩte natharĩ no rĩu kĩ Nairobi rĩ kangĩrĩ PP2 twana rĩ twambagia na rĩrĩ
twambagia na etagwo playgroup kauma ugathianga PP1 then PP2 gakaingira grade 1 mathiaga uguo riu gaka ngwiciria kangire PP1 PP2 miakena PP2 kagerathi PP2 that actually no riu gakagera nginya magego gaka ngwiciria kaguthukite ihenya kuguthuka gucindana ruthiririe kambuni nyingi no growth ya Maliland yes ndireciria tha ici ni makitie andu aingi ni tondu baruthi undu wothe wambagio na Ngai ri no gathie na mbere na Ngai ri urikagia na Ngai ndona kiuria giakwa ni riri kuria wetiirie Maliland ni uri wacoka ndanacoka nijue weteire njuge ndire ndacoka no niguo kwira ndi mugeni waku maita maigana ona we ndiye gukurira ukanjira nduri withiri kira guthiaga nyatiriri ndiye tari withiri tukona we ndiye maundu mamwe mundu areka ona ndwira mundu kuria wathie wicambagio ro uguo gathie ona kwara ihari taru ni imenyete handu hangi tondu ndagwitia mabu gutie tha utanjikagiria ni tondu ariri ona we kuria mabu ndungiaga gutuma ona handu hangi gugutwara hao turathie mahoya thiko ici o hari muru handu urathie uguo no kainuka hwaini hari muru ni tondu nake ni handu hega handu quiet ni hindi urenda kumatha Ngai ri uti handu utangimwethera koguo ri ku ndanacoka na ona ndora moy 2018 ura kwahana kuria Heavens Gate ri no muthi uyu ri kwina a very big difference actually ndi muira waku ati kiria giciaritwo ni mahoya gituragio ni mahoya exactly angoro gwe kambuni yendete mahoya ni Maliland na ndimeraga Maliland ni ya Ngai na turagio ni Ngai na actually ni turi department iria turomboyagia spiritually thini wa Maliland na ni turi mutongoria wayo thini wa Maliland every morning ni gukorwo na mahoya hindi andu marari na guoya ati andu ma spiritualize kambuni tondu wa kambuni imwe yake magarire ngero thini wa thi Kenya ni ndu gukorwo ati yatongoragio ni muhunjia koguo andu makigwa Ngai agwetwo kambuni makuga kirai ona uri ongerari muhunjia riu tiga ki mwahotire kuovaka maundu macio ati tondu twambitie na Ngai tondu gucinyo mugiuka ni hindi andu makorwo mathambio wega na actually twina kahinda karitu muno tondu ona wera mundu ora migunda akwiraga atiriri inyo mutihana kambuni iria nona kiundu kiu uguo twaingirire kihinda-ini kiria andu makoto makiuga inyo mutihana kambuni iria ugakora ritu ni thuku muno no tondu wambitie na Ngai urera Ngai atiriri inyo tutingihana aria na tutigatuika inyo tu unique koguo tukuruta wira witu na kivietu na tukuhuthira system citu na nitu no twatobora koguo ugakora mwikira wanyu wa maundu na maundu maria mureka inyue mureka mukimenyaga you are focused na mutirenda kwana na mundu uria ungi na guthii mundu mura compete nake but ni murenda kuhingia undu uria Ngai endete yes wacoka watuikania atia woima Kenya wauma nja wa bururi na wathie gutawara wakora andu matoire kuo mambia kuyo waca tiga ndirakoretwo ndagura na Maina titikandira gari kurora ati wauma nja wa bururi wakora ageni wi mugeni makuhimbiria wahana riu we ni urarehe kindu gigwitwa serious competition ni barothi ri reke njuge ni nyonete Ngai na nikio ni njugaga kwa Ngai ndikauma nona kwa Ngai no ngikoima ni ngakuririkania ndukandike tondu ndikauma tondu ungikona ni nyumite kwa Ngai undu wa mbere wanu gwika ri onu kwamba uka kuhoera tondu menye tinie ni no gukunyitithia rutiga gukuhagira we ukamenya tinie ni mundu ungi ndui kwena andu wonaga marugamitio uguo geciga ni mundu no tiwe ni njingi cimenya ndo muthemba ucio ni tondu ni kwa Ngai ndikauma tondu magegania maria nyoneire kwa Ngai na maundu manyoneire kwa Ngai ri mangiro matingitaririka tondu riri baruthi ndigwiciria hena undu mwega kana ugi muingi twina guo muno kana mbeca nyingi twina cio kana kiundu kiho tukirite andu aria angi no favor ya Ngai ya kuroketi wona ya gutongoria ri wikoraga wikundu onawe uikaraga thi ukoria atiriri ni niuyu kana ni mundu ungi guku nakuo ri ndakinyirie atia no baruthi hena undu umwe ungiamba wimenye nona wambe wimenye maundu maku ni mathia na mbere na kuhutha umenye we wi u no menye witainwo te na Ngai waku
tondu togukorwo ati ni waciarirwo no kirugama uguo Ĩĩ. ni kurabatara nginya wewe wambe wimenye no menye even your purpose Nĩguo. wa gukorwo wi thi na purpose yaku gukorwo wi thiini wa wira ucio uraruta ri Ĩĩ. ni uriku ucoka ukorwo wi Ĩĩ. ni maundu mariku maya matumite ukorwo gika undu ucio riria ndemenyire ri Ĩĩ. na ndamenya purpose yakwa Ĩĩ. ri ndafocusire nayo Ĩĩ. na koguo ri ni ndamenyire undu umwe undu umwe utumaga Ngai ahingurire irathimo ciake ri tondu Ĩĩ. nikoragwo no nginya wimenye ri Ĩĩ. ni kuheana Ĩĩ. riria ndamenyire Ngai ni ahinguragira murango ni undu wa kuheana ri Ĩĩ. ngimenya ngutura heanaga Nĩguo. tondu heanaga murango mweru kahingurwo no mia twiragwo hindi wagĩa na kindu gitagwo free will giving hindi watuika we muheani ri Ĩĩ. Ngai atumaga maundu maria marari miaka 10 kuma hari ori ri maundu maria marari mobatha na marinda kuria kungina kuria kungi ri Ĩĩ. amare haha hakuhi Ĩĩ. magagukinyira na ihenya to an extent andu moragia atiriri undu ucio urathire na mbere njiraga andu atiriri ungikorwo muheani muno ri Ĩĩ. Ngai atumaga nona ri njiro veria wiciragia ati ithiaga na ciana cia itonga Ĩĩ. ithiaga na itonga na minister Ngai amireha akamiga haha kwire nuni yaku andu makambia kurigwa atiriri ng'ania turatwara nake riu atwarire ri njirova Ĩĩ. niki gitumi Nĩahoire haya ngoma. ng'ania ri turatwara nake Ahoire ngoma. riu araikara nyumba yake niki gwathire you see Ĩĩ. ni tondu wona warike kwimenya ri Yes. no menye uria raini yaku na Ngai ri Ĩĩ. wamimenya wamihũthĩra wega ri Ĩĩ. Ngai hau ni I hwageragira think that's a difference ya mwiciririo wa andu angi na mundu umagaranĩtie na Ngai gathabari mundu uyu umagaranĩtie na Ngai gathabari ndũngĩhota kũmũ understand tondu nĩ thiri ĩrĩkũ ahũthagĩra nĩ cabi ĩrĩkũ ahũthagĩra yes Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria gĩtũmi ona kĩnene mũno gĩa gũgwĩta interview ĩno nĩ tondũ andũ nĩ monete ũkĩheo ngoga wanatugwo hakuhĩ o mũthenya matiroĩ Maina wa ngari matiroĩ Maryland na ngwĩciria ona arĩa in fact ndigwĩciria twendete atĩ Maryland mũno ngwĩciria Maryland identity yao nĩwe tondũ ona andũ aya maragũtuga rĩ magĩgũtuga magĩkĩra Maryland rĩ no magerie kwamba kwĩyũria Maina ũyũ nĩwe wa Maryland ona ngwĩciria ona mũgũtugi ũyũ rĩ agĩtuga Maina nĩ njũĩ acita atuga Maina wike agacoka agatuga Maryland tondũ rĩu ngwĩciria nĩ tũgĩte na kĩndũ kĩhana brand igĩrĩ diaspora moĩ Maina na gũkũ moĩ Maryland and therefore it can bring to attention the tũngĩta competitor nene matũire wĩra ũyũ makamba kũrigwo atĩrĩ Maina ũyũ oka thikũ cigana oka atawara Kenya na acoka ingĩra diaspora na ambia kũrecognize nĩ andũ a diaspora reke njuge barothi atiriri mano maundu ma Ngai ni tondu kambuni ina miaka 4 thiini wa wendi wa migunda kana wendi wa buroti ri tutuikete ni turaheo ngerenwa iratamburwo thi ng'ima ri it is not a joke sure tondu menye thiini wa industry no itu ri ya real estate kwina andu mekume na miaka mingi muno nĩguo actually ithu turi okana kambuni nene cingĩgwetĩka kwina mababa maitu actually no ndimetire kwina mababa maitu kwina yo ndazi itu thiini wa bia wa wiro witu no Ngai akona ni wega tukaheo ngerenwa teno ndingĩoya ũndũ ũcio na njĩra hũthũ nĩ tondũ ithuĩ twendagia buroti na twambire kwendia buroti gũkũ Kenya no ũrĩa gwathire rĩ nĩ atĩ hena ũndũ ũmwe Ngai ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa agĩtũma tũmenyane nawe na hĩndĩ ĩyo twamenyana nawe rĩ o nawe ndwĩiguĩte mũno ũkamenya atĩrĩrĩ njĩra yaku nĩ ĩrĩkũ reke njarie ma yes tondũ nawe wathakagĩra reke njuge Rock Level wathakagĩra Rock Level by the way kũmenyana gwitũ nawe rĩ gwatũkũrio from Rock Level tukiambia guthie international o kahora koguo reke njuge tukiingira kwa tuingite turi andu eri tuingite twi nawe na riu ri twekorire turendia buroti tukendia buroti ibatiro mundu wa mbere gutuma thira ivugionekanaga by the way andu aria mwe mitambo-ini mutoi andu aria mwe barothi thiini wa radio station andu aria maiguaga thauti moragie kae barothi uyu ri kari mundu wa muthemba uriku mundu utonekanaga ni nie mundu wa mbere gutwara barothi live andu makamuona one on one kari akizaju mawe ni njuga ni muthuri mukuru ni njuga ni mundu mukuru kiria mutungu muno abu na mehendo ndoiga no guiga no guo makahena version nyingi mundu makuonaga ni ni mundu wa mbere gutuma barothi athie live na andu makamuona koguo na ni thabari ya nginya ngoga icio cia diaspora yambiriria hau exactly na barothi kuma twambirie guthie live nawe ri ni twendetie project nyingi muno ni tubataire gutara buroti icio tondu no nginya tukorwo tukinyitie ngiri na ni nyingi tondu ingitara iria ciothe twendetie ta kambuni ya Maryland ri
ino turarekereria kwendia ya Runda Kaewa ne project ito ya 28 in the 4 years ne project ito ya 28 yes hari ile cyo toko twendetie na nuthu yacio ri tuciendetie internationally nuthu yacio ni twendetie locally nuthu ni turanyita project tukauga ni ya diaspora peke yake ne ya diaspora peke yake 90% exactly riu Farothi wakora atiriri uhoro wa ko tuithi diaspora ri twambiririo na Ngai ona ngitara gathabari kau uguo ri ni gathabari ka Ngai tondu ntoguo tuikarete thi haha uguo tukaga twendia mugunda tukambia kwendia mugunda no kagurwo na andu makawoya meta kumenya atiri ni tukaneo taitu kana hito gwikota twekirwo ni andu ari angi aja toingirije mena guoya muno na ni moragia umuthi umakaga matiuragia ciuria that is it hindi uturagia ciuria tukirikia Boston makiona ni tuwehokeka tuma Boston twathire ku tuma Boston ri tumete Kisajuan tugithie Boston tugithie Gadapwani twathire Gadapwani I think so yeah ni manenda ya akato tugithie tukiuma Gadapwani tugithie Miami tukima Miami tugithie Konza 1 Konza 2 Konza 3 tukima Konza tugithie Beura tukima Beura tugithie Texas tukima Texas tugithie Favor tukima Favor tugithie Runda Kaewa na nethiru ugo turaria na project icio ciothe turutete taito ira turutete taito no imwe tu o ira no igire tu cirathi na mbere Favor ira turarigiriirie nayo na Texas taito cia Texas no cirathi na mbere na cia Runda Kaewa ri ni ndakuonia we Yodi kuonia yodi ciona nicio icio cia Favor nicio cia thina mbere Kaewa ndi no riu twarikia nicio ndakuonia cia tari no cirathi na mbere guthondekwo ndenda kwira andu atiriri kwiragwo ungenda guthie na ihenya muno ri if you want to walk very fast walk alone but if you want to walk far walk with others at ungenda guthie na ihenya muno ri thie wiki no ungenda guthie handu haraihu thina andu ari angi ino thabari ngucia ndimithite ndi wiki you are part of this journey tondu ngwiciria andu aria othe me diaspora ri tumakinyagira through this channel ya Farothi wa Thau TV na nindacokeria Ngai ngatho ni tondu last week hena ndigana hitu turagia nayo tukirana atiriri ni tutura twikaga wega tondu tutiwe wega bitu ri no wonaga na no aragio iguru riaguo na nyokurikana wega muno thutha maundu macio mothe ngerero icio andu marona ha mbere itu ri uria kura ciratwiririo na kura tukatwaheo ngerero ici tutiwe nigo turatuki nominated hari kambuni ciothe iria ciendagia migunda thiini wa bururi wa Kenya turatuika nominated thiini wa kambuni 10 ciratuikire nominated ri ciratuikire recognized number 1 2 and 3 na Ngai ni mwega ati ngerero ici twena cio ri ni turaheirwo iri number 3 recognizable brand thiini wa diaspora in the diaspora market ati brand to ni ratuika recognized thiini wa diaspora twena namba 3 na turaheo ngerero wow tamathomere yandikitwo Mariland Realtors Limited yabeli hari iguru Star Brands Kenya. Mariland Realtors Limited has achieved Star Brand status in the real estate land sector diaspora market as a mark of noticeable brand performance with all the privileges, prestige and rights pertaining to that entitlement. Ngerero turahirwo last week Friday last week kuria mukaine wa Safari Park na twaheirwo twe namba 3 ona ngira nyuko na yandikitwo position number 3 yes koguo ni kuga atiriri thiini wa diaspora we are number 3 na ni njui Ngai nega atuma tukorwo twe number 1 tondu ni njui atiriri up to that level Farothi ri I know what we are now supposed to do more than what we usually do ngira tukinye to that level na tukera Ngai ni wega na oho turaheo nginya ngereno yo ireto Mariland Realtors Limited voted Star Brands Kenya position to real estate land diaspora markets. Yes. Eno no number 2. Yes. Then turacoka turahewe ngi riu haha iriona ni ramakirie CEO of the year Mariland Realtors Limited CEO of the year Peter Maina. Reke ngura Farothi ni ngenete na family yakwa na kambuni yakwa yothe gutiri tukenete ta gukorwo ati kuna watu
wanatujua mahali. Koguo no matuonaga. Koguo no matuonaga. Na ndĩrendire kũmenya rĩrĩ, ũrĩa kĩheo gĩkĩ gĩatũkinyĩire, ndĩrerwo atĩ mahũragĩra customers a kuma na nja kana ũkahũra andũ kuma na nja oro ũguo. Ũkamoria atĩrĩrĩ, ũrwagũra na Maryland kana ũrwagũra mĩgũnda na kambuni cia gũkũ mĩgũnda-inĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ he CEO acio a kambuni icio rĩ, nĩ mwaragia nao. Mũndũ akauga niĩ tũtiaragia nao no wa Maryland twaragia. Na hau nĩho ndĩramenyire. CEO matikinyĩrĩkaga. Hau nĩho ndĩramenyire ndĩrauga atĩrĩrĩ, kana gathĩna angĩkoragwo nako gakorwo nĩ njaragia na andũ mũno kana nĩkĩ. Tondũ rĩrĩ gĩkĩheo gĩkĩ nĩ kĩa rĩrĩ atĩ andũ aya diaspora rĩ mabataga gũtũkinyĩra rĩ atĩ nĩ manginyagĩra. Na nĩ mathimũ yakwa ĩkoragwo 24/7 atĩ mũndũ agũra mũgũnda ũngĩbatara niĩ gũtirĩ mũndũ rwahũra kanjaga ũhũraga ngari na 1-on-1. Most of the CEOs matikinyĩrĩkaga. Sales representative no hena ũndũ mũndũ augire. Tondũ niĩ nĩ vision bearer wa Maryland rĩ andũ aya diaspora ndendiraga nao 1-on-1 na ndĩracoka kũmenya ti kawathe ngoragwo nako ti kawathe tondũ nĩma magaria gũkinyĩra ona matiũĩ nginya by the namba cia CEO because Maryland is you. CEO niĩ namba yakwa tũmĩheanaga online by the way. Koguo hĩndĩ marenda gũkinyĩra mũndũ nĩ manginyagĩra direct. Nginya arĩa ũngĩkinyĩra rĩ ũgera gwĩ PA. Exactly. I'm sorry, CEO meeting hihi angiuma nĩ ngũmwĩra kwarĩrio na gũtuĩke kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda kũmuona. Ũgakora CEO akorwo na namba 10 no kũmũkinyĩra ndũngĩmũkinyĩra na appointment itathiraga. Niĩ ndĩragia na andũ a diaspora 1-on-1. Akorwo wĩna kaũndũ ũkwendaga kumbe nĩ matambũraga ũndũ ũcio. Niĩ ndĩrawoyaga njĩra ya kawaida no kumbe ũndũ ũcio nĩ maũtambũraga. Kumbe nĩ mawoyaga na aritũ andũ a diaspora Ngai amũrathime tondũ inyuĩ nĩ mũratũmire tũkaheo ngerenwa ĩno ya gũkorwo tũrĩ CEO of the year. Koguo CEO tirĩtwo nĩ wĩra. Atĩ mũndũ ũrĩa the most available CEO. Na ndigũcenjia ngũikara ũguo. Thank you so much. Nĩ tondũ solution ile ingĩkũhe tokorwo tio mũndũ awĩra angĩkũhe. Yes. Rĩu rĩ thank you. Ndamenya interview ĩno no ĩkorwo ĩna mathaa maingĩ mũno makĩria nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ matakũĩ na nĩ ũrĩ knowledge ndikana andũ nĩ ũrĩ knowledge ya mwanya mũno ũngĩteithia nginya kambuni ingĩ nacio. Atĩ ũmũthĩ no wĩtwo warĩrie gĩkundi kĩa andũ kĩrabatara gĩthomo kĩnene tiga rĩu kĩa mĩgũnda. Koguo no wega mamenye atĩ Mr. Maina ti mũndũ oro ũguo na wona tũgĩtheka nake harĩa rĩmwe tũthekaga nĩ kũmenya atĩ kũrĩ nginya mũndũ mũbatara kũmũkinyĩra rĩngĩ ũgakora ti raithi tondũ knowledge ĩrĩa arabatara no mũbanganire na ti mũndũ muoneki ti mũndũ ingiuga atĩ nĩ mũndũ ta rĩu nĩ ndĩramenya thaa ici ikagakĩrwo wa thaa tũ ningĩ tũkĩrĩkania ũguo nĩ acomokire. Rĩu koguo tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria. I think I'm one of the people arĩa mangiuga proud kuruta wĩra nawe tondũ wa nĩ ũthikagĩrĩria mũndũ ingĩkwĩra ona no na andũ a diaspora marenda nĩ ũthikagĩrĩria no act immediately na ndũthakaga na customer aku na ngwĩciria kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ngwĩciria kĩrĩa customer yothe nĩ gũkorwo atĩ ũmwe wa andũ arĩa hihi manakorwo marĩ makĩgucĩrĩria andũ aingĩ marenda kũiga kambuni cia mĩgũnda thaa ici ngwĩciria ũmwe wa andũ arĩa mangĩgeria gũkobia nginyo ciake nĩ gũkorwo wĩ mũndũ readily available kũrĩ customer ake. So thank you so much and may God bless you. Maybe kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ mũndũ hihi wĩ thĩinĩ wa real estate nĩ ararigwo egũkinyũkia ha nĩ kwatereire ikinya araigua tangĩhinga kambuni rĩngĩ kambuni yake ona ĩkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ gũkĩra yaku no nĩaigua nĩ anogete nĩ hangĩkorwo hiyo rĩire njĩra ũngĩmwĩra atĩa? Wĩra wa real estate barothi rĩ nĩ wĩra mwega ũngĩkorwo tuĩte itua no nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ real estate is not for everybody. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya he mũthuri auga atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũrĩ cukari nĩ ũrĩ pressure na tũmĩrimũ tũngĩ twĩho rĩ tiga kũrĩa real estate tondũ real estate is not for small boys. Nĩ andũ mena ngoro nene na ngoro ya kwenda gũteithia andũ na ndũkaige thĩinĩ wa real estate angĩkorwo wathiĩ gwetha mbeca. Ingĩra thĩinĩ wa real estate angĩkorwo wathiĩ kũhe andũ solution ya mathĩna mao. Solution yake ya gũtũma magĩe na kĩndũ gĩtagwo kĩao na kũnibroti na kũndũ mangĩaka na kũmateithia thĩinĩ wa investments. Koguo rĩ niĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa real estate wĩmenye kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho. Angĩkorwo ti gwĩtwo wĩtĩtwo niĩ tondũ niĩ njugaga wĩra nĩ gwĩtana wĩtanagwo it is not a calling hautaweza no akorwo nĩ calling yaku nĩ ũkũruta na wĩke wega mũno mbeca ti gwetho ciethagwo. Give solution to people's problems and you get money. All right, identify the problem, solve that problem, you get the money. Akorwo nĩ gwetha mbeca ũthiĩ na bara ũguo ũgĩciethaga wone kana nĩũgũciona. Tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa kĩhanaga atĩa kũrĩa? Igongona rĩarĩ rĩega mũno na nĩ ndakenire mũno nĩ tondũ
twathiĩtwo na ithuĩ ta andũ arĩa angĩ Ĩĩ. no ngĩkora actually ngiuma kũu ndaiguaga ta tũrĩ atatũ Wow. ndaigua ndĩ na hinya ta njogu ndarora arũme arĩa othe tuma nao kũu ũguo na makambuni marĩa mothe kũu ũguo rĩ ndaumire ngĩiguaga ta njiga na njogu na nginya ngĩthiĩ ngĩrora gĩcicio-inĩ ngĩrigwo atĩrĩ no niĩ ukarigwo no niĩ ũkaũrĩte rĩrĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkorwo wĩkĩte in excess na hau nĩho ndamenyire ũndũ ũmwe always do good tondũ ũyũ mũthenya wa wega ũkarĩhwo rĩ always do good tondũ ũyũ andũ arĩa makuonaga rĩ magũkuaga na njĩra ĩrĩkũ na ona mũthenya wa ũru ũngĩkinya kwĩ mũndũ ũngĩ ũrũgama nawe auga mũndũ ũcio ndĩmũĩ. Thank you so much. Na nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩake ahota gũka na project ga Thanksgiving ga project hihi gakwenda gũtũcokeria gatarĩ na goro gũtũcokeria ngatho hihi ke handũ hega ĩtũ rĩu runda kaewa nĩ iragĩthirire rĩ ahota kũhutia oke na project gatarĩ na goro ka Thanksgiving. You never know. Rĩngĩ nĩ ahutagia ahota kũigua uga ga project fulani Thanksgiving anyway nĩkĩo no gũtheca ũratheca rĩu ũguo na ndũĩ nĩ ngũthikagĩrĩria koguo ũguo wagweta rĩ rĩu werĩ ndeka igongona rĩa Thanksgiving atĩ magongona marĩa mekagwo manene rĩu atũcokagĩria ngatho harĩa amenyaga kĩrĩa gũciracia geka atĩ harĩa ũguo of course nĩ agĩkaga kanitha-inĩ no ti igongona atĩ rĩu inene tondũ gũcokia ngatho ti magongona manene no rĩu harĩ ithuĩ andũ aya angĩ rĩ nĩ menyaga athiaga kũrĩa mũgũnda akagucia project ke handũ kĩrĩa agĩtuĩka atĩ koguo well noted ciĩtagwo kwaria na parables well noted. Thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV niĩ ngũrĩkĩria hau no wega ngũririkanie twĩ gũkũ Meg's Kitchen gũkũ nĩkuo ũroka ũkarĩa gakũkũ kega ũkarĩa gathamaki ũkarĩa irio cia Mexican Italian food continental food no gũkĩa Burudi wona wahetũka kĩndũ gĩgwĩtwo Siata Mall o hau mbere in fact wahetũka Siata Mall ũgũthiĩ mita ta 305 on your right waingĩra on your right nĩ ũkuona Meg's Kitchen na nĩ ũkuona nginya signboard yao hau mbere no ũkĩũrie karanji gaku kega no ũkĩũrie ka breakfast gaku very warm no ũkĩona ũrĩe gacapa gaku ga tene handũ hahoreru mũno na ũkĩingĩra ho nĩ ũkũnotice wega hena kĩharo gĩthaka mũno hano wĩkĩre igongona rĩa surprise no wĩkĩre igongona rĩa corporate nĩ handũ wehithĩte hatarĩ na public nene nĩ handũ ũngĩkĩra photoshoot ya ũhiki nĩ handũ ũngĩkĩra igongona special mwendo waku ũtũrĩa ririkanaga koguo horo wĩgie mũrĩre wenda gathamaki kega ũngĩbatara irio cia kĩ-America andũ arĩa marĩaga irio na kũu mũrĩmo irio irugĩtwo na njĩra ya kũu cia gĩ-China cia kĩ-French ciothe nĩ arugĩrwo gũkũ Meg's Kitchen na ũngĩbatara tũirio twaku tũharĩrio gatene rĩ no ũka kũrĩa rĩ ndũhũre namba ĩno 0702 096359 0702 096359 na nĩnjũĩ nĩ producer nĩ egũkuonia mĩthemba ya irio ĩrĩa ĩkĩrĩ gũkũ na toro ũguo tu nĩ egũkuonia nginya environment ya gũkũ nĩ environment conducive ũtirĩ na mũtangatangano wa andũ aingĩ na nĩ handũ gũka ũikare thĩ ũhorere ũrĩe tũirio twaku wega makĩria ya mothe ũkariganĩrwo nĩ kũingĩra kũrĩa Instagram na Facebook metagwo Meg's Kitchen warĩkĩrĩria ũguo subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani tondũ gũkũ nĩkuo gũkora maũndũ ta maya ma inspiration ũmĩrĩrio na ona ho tũgagĩgũthomithia nginya maũndũ megiĩ biacara so God bless you so much asanteni sana thank you.